Cokererino nĩ mitambo ya Inooro TV tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ Ministry ya Ũkinyanĩria nĩ rugũrĩtie mũbango wa gũthomithia a Kenya milioni 20 nĩguo magĩe na ũgĩ wa kũhũthĩra mitambo ya ũkinyanĩria. Minister wa Ũkinyanĩria Joe Mucheru nĩwe rugũrĩtie tabarĩra ĩno kũrĩa oho nyitanĩrĩine na gĩkundi gĩtarĩ kĩa thirikari kĩa Codris marugũrĩtie mathomo ma computer kũrĩ cukuru cia mũthingi marĩa moĩkaine ta coding. Akenya turenda mathie ni citizentraining.icta.go.ke mathie hau maregister na nimekufundithio riu maundu maingi ma technology. Ogo ni ukwenda kumenya uria kuhuthira thimu kana kuhuthira computer, ogo ni uhoro wa biashara uria ungihuthira maundu macio mothe riu ni tukumafundithia riu hau. Na turenda riu andu acio milioni 20 mangimenya uria mekuhuthira technology wega nituguthie na mbere nituge ati ona 2027 agikorwo twina andu aingi uguo ri ona election ici mundu akahuthira thimu yake bedroom na vote uria renda handu haguthie riu kubanga raini icio ciothe. Ku ne maundu macio turenda guthie na mbere na tukurie bururi witu tutigatigwo na thutha tondu aya ngeri ti ati metoro bururi cingi no gukura nacio irakura. Riu no nginya ukorwo ukimenya atiriri computer ri ukumiareria atia na irutaga wira atia uri miaragiria atia nige guthikiririe ruthiomi ru ni ruo tureta coding mwana wothe no nginya hote kumenya ruthiomi ru nikio tutambiriirie guthomithia ciana githungu secondary school twamambiriirie mari anini uguo niguo mabururi maria mangi mareka na koguo okorwo ni tugukorwo twina bata wa kurera ruriri rukuhota kwimenyerera na ruhote guthondekera andu mawira na ruhote kwigitira ki economy no nginya mambiriria kumenya ruthiomi rwa coding kana ruthiomi rwa computer. Kanjo ya makanitha nĩ tafanĩtie mũcemanio na anyiti itemi maabitha a honge itiganĩte cia thirikari na muoroto wa gũthũrima meharĩria ma gĩthurano kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Komishoni ya ithurano na mĩhaka rũhonge rwa magoti wabici ya wandĩkithia wa ciama cia ũteti hamwe na maabitha a wathani wa matũra nĩ amwe a arĩa mekinyĩtie mũcemanio-inĩ ũcio. Njenga wa Wambui nĩ moharĩirie riboti ĩno. Mũcemanio ũrĩa ũrehete hamwe honge itiganĩte cia thirikari iria irũmbũyagia maũndũ megiĩ meharĩria ma gĩthurano matongoretio nĩ kanjo ya makanitha, komishoni ya ithurano, rũhonge rwa magoti, wabici ya wandĩkithia wa ciama hamwe na maabitha a wathani wa matũra nĩ matarĩirie o ũrĩa rũhonge rwĩharĩirie na itemi rĩrĩa rũkinyũkĩtie gũgatigĩrĩra gĩthurano kĩa mweri wa kanana gĩgakorwo kĩna ũma na waragania. The Chief Justice has also been leading a multi-agency meetings with under the umbrella of the National Council on the Administration of Justice. That is the second point that we are doing. We are also hiring new staff. Come and get money and purchase IDs to suppress the voter of opponent A. Now, what do they do with those IDs? They carry these IDs and go to a county huko kwao. And these people, they are registered in the new area. We have also identified all the hotspots and security roads. I know some of you might not understand what security roads mean, but this is just in preparation in case of anything. Abitha mũrũgamĩrĩri wa IEBC kaunti ya Kirinyaga Jane Gitonga orĩtie aikia kura mamenyerere ibandĩ ciao. Nyaga Jane Gitonga orĩtie aikia kura mamenyerere ibandĩ ciao na matigetikĩre kũhenererio nĩ ateti kana mũndũ ũngĩ o wothe maciheane. In law, all I need is the ID and the form, the voter saying mimi nimekubali kuwa transferred from point A to B. Okay, we are trying to rectify that and giving back people their ID currently as we talk. So we hope that in the next 1 week, our register will be to the best of our ability. Munene wa borithi kaunti ya Kirinyaga Matthew Mawira augĩte rũhonge rwa borithi nĩ rwĩharĩirie kũigana gũtigĩrĩra rwagacĩrithia thayũ mbere hĩndĩ na thutha wa ithurano. We'll hear people talking about upsurge of these illegal groups, Mungikis and the rest. This is the time. And if you are not aware, we in the security sector, we are doing what we call profiling.
And if at all they are there, we shall neutralize them. Kanjo ya makanitha yugite ne iganirite noria mifango ya mehaririria maithurano maratafanio kaunti ya Kirinyaga iroria muingi ndugetikire kugayukanio ni mirugamo yao kana miao yoteti amuturo no nginya uthie na mbere thutha wa githurano kia mweri wa kanana. Na Kenya ingithuka ithuothe ni twathuka, Kenya ingiagira ithuothe ni twatuika akwagira. Ni turona wira mwega urarutwa ni IEBC na tukagathiriria ati honge ciothe inyitanire nigetha tukuwe na bururi mwega wa Kenya na Kenya wote guthie na mbere. Ngiribotera Inooro TV jizagwo Jenga Wabui. Muhoraniri wa giturwa gia seneta wa Kiambu na tigiti wa kiama kia UDA KARŨNGO wa Thang'wa ni athiete igoti-ini gutetia itua ria komishoni ya ithurano na mihaka ria kwaga kumuhitukia kihitaitano-ini giki. KARŨNGO agiritio kurugama ni IEBC ikiuga ati ni ahuguritwo ni bunge ya Kiambu areta CEC wa mathako na andu ethi thirikari-ini ya gavana uria onake wacokire kuhagurwo Ferdinand Waititu indi anyitiriirie ati mucirithania David Majanja ni ateaneirie itua ria IEBC. So we're here. This is not the end of the road. And we want to tell the people of Kiambu, just hold on, stand by. Do not at any moment feel like it's the end of the road. It has just started. And I want to assure them that I'm going to be on the ballot for the senatorial candidate in Kiambu County because we do serve a living God. They had taken me to court on 25th. They managed to get an order stopping me from bringing my papers. But yesterday, God gave us a sign, and that order was lifted. So that's the reason why we're here. So even today, it is just testing our will to serve the people of Kiambu County. MCA wa ward ya Matopeni kaunti-ini ya Nairobi Abdi Guyo ni ahitũkĩtio ni komishoni ya IEBC kuhuranira giturwa kia gavana wa Isiolo. Guyo uria utungatite ta MCA wa ward iyo maita meri mari na mutirithia wake ndagĩtarĩ James Lowassa ni meranĩire kambeini ciĩna thayo. Wabici-inĩ cia komishoni ya ithurano taũni-inĩ ya Isiolo nĩkuo MCA wa ward ya Matopeni Springs Valley kaunti-inĩ ya Nairobi Abdi Guyo ahĩtũkĩtio na kũheo rũtha rwa gũtabania kambeni-inĩ ya IEBC ta mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa gavana wa Isiolo. Guyo ũrĩa ũkoretwo arĩ MCA wa gĩcigo kĩa Matopeni maita merĩ arĩ kanjũra mbere ya thirikari cia matũra ahĩtũkĩtio arĩ na tigiti wa kĩama kĩa Jubilee. You had signed a code of conduct with us. And going forward, that code of conduct is what will bind you and the commission. Pia ningependa kuchukua hii fursa kupongeza maafisa wa IEBC. Wamefanya kazi yao na njia nzuri sana. Inaonyesha IEBC imejipanga mzuri sana. Na tunaona mipango ya kura wameweka mikakati ambayo inafaa na tunawapongeza kwa hiyo mambo. MCA uyo mari na mutirithia wake ndagĩtarĩ James Lowassa nimeranĩire kũgacĩrithia thayũ mageka kambeni. Wale tunashindania hii kinyang'ario tufanye siasa ambayo ni amani, siasa ya upendo, siasa ya kuuza sera. Wacha wananchi wa Isiolo waweze kujiamulia. Ya kuhakikisha watu wote wako pamoja. Kwa hivyo tunaambia wenzetu ambao tunashindana na hawa, tuhakikishe kuwa tuuze sera, tuhakikishe kuwa amani na dumu, na mwenye atashinda basi ni Mungu ndiye atakuwa amehamua kati yetu. Na tunaomba our supporters wote wadumishe amani ili tuhakikishe kuwa ikifika mwezi wa 8 sisi tukishinda basi kila mtu ataendelea na tutakuwa na usawa wa kila mtu. Guyo ararika kĩhĩtahĩtanĩro-inĩ kĩa gwetha tigiti wa gavana wa Isiolo na andũ angĩ ana arĩa nĩ hamwe na gavana wa hau kabere wa kaunti ĩno Godana Doyo akĩrũgama ta mũndũ kĩũmbe, Harake Wako wa kĩama kĩa ODM, Mwonjoria Kenneth Maorwe wa kĩama kĩa PNU na Hussein Dabaso wa kĩama kĩa UDA. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.
Rere gutigarĩtie thikũ 61 mbere ya gĩthurano kĩnene, ikundi cia arĩa marĩ na mawathe, atumia na andũ ethĩ makoretwo magĩcaria mĩeke ya gũkinyĩria mũingĩ mĩgambo yao nĩguo matikahetwo metha-inĩ ya gũtuĩrwo matua ma bata ma ũtongoria. Mĩeke ya atumia ĩkoretwo ĩkĩrũĩrĩrwo na ciama nyingĩ cia ũteti, ĩkĩoneka ĩgĩkindĩra atumia kũrũĩrĩra iturwa itiganĩte, mũingĩ ũgĩtigwo kĩharo wĩtuĩre matua. Wangari Maria wa Mũigana arĩ na riboti ĩno. Mũcirithania mũnene wa hau kabere David Maraga nĩerĩgĩte gũtara president ya buje bunge akiugera atwarithia na mbere mĩhang'o yayo mũgarũ na watho kuona ndĩhingĩtie gĩcunjĩ kĩa watho wa kũiganania atumia na arũme iturwa-inĩ cia ũtongoria wa bũrũri. Nĩguo gwĩthemana na thĩna ũyũ gũkomba thirikari-inĩ yũkĩte na bunge-inĩ ya 13, ciama na ngwatanĩro nyingĩ cia ũteti nĩ ikoretwo igĩtigĩrĩra nĩ ciakindĩra namba nene ya atumia kũhũranĩra iturwa cia ũtongoria, ũndũ ũrĩa ugathĩrĩirio ni mũingĩ. Ile kitu naona mzuri ni wamama wapatio nafasi ya viongozi, watoshanishwe na wanaume ili wawe na wao wako na kitu ya kujitetea nayo. Wanafaa wapewe kama tuseme ni kama governors, MPs, pia wao wanafaa juu wako na right ya kulul. Na mwanamke pia, ile mwanaume anasafanya pia mwanamke anasafanya. Aingĩ makiuga ũgĩ na rĩtana rĩa gũtongoria no ũkoragwo kũrĩ atumia na harĩ bata maheo mĩeke ya ũtongoria. Wamama wakuwe uplifted ndio at least tuweze kushikilia familia zetu na hasa tukisaidiana na wazee wetu. Ni mamenereirie mĩtugo ya ũndũire ĩrĩa ĩtengũraga atumia ũtongoria-inĩ, makiuga ndĩrĩ na mĩthingi. Pande wa mama inaathiri sana kama mama hajaoleka. Hawezi tambulika sana kama mama na mzee. Lakini si kumaanisha kama ni mwanamke hafai kuongea, hafai kusema nini ama nini. Anafaa apewe chance, and that's what we call equality, ili kila mtu akuwe ako sawa katika hiyo chama. Makiria na ũguo ni magathĩrĩirie mĩtaratara ya thirikari ya ũheani wa kĩgĩna gĩa kũhũra njeki atumia kwĩyandandũra biacara-inĩ, kũrĩa morĩtio na thirikari ĩrĩa ĩgũka ĩthiĩ na mbere na ĩgacĩrithie tabarĩra ici. Mama kama Kenya ndio wanafanya kazi sana kwa biashara, kwa masoko, hata ukienda Kutus, Kagio, Mkurubani, pande ya mchele, pande ya mandizi, nyanya, utakuta wa mama. Sasa kama wangewekewa hiyo pesa, Kenya inaweza kuwa inakuwa kabisa. Kama ni pesa tuweze kupewa na interest ambaye si kubwa, ama tukaweze kupatiwa yenye hata ikiwezekana yenye hatutalipishwa ni mzuri, because mambo ni mengi sana na magumu sana juu ya watoto. Tunapeleka watoto shule, tunataka kulipa zile hata madeni zingine, tuna madeni zingine bado tuko nazo kama wamama kwa jamii. Oho aingĩ makĩũria atumia mathukĩrwo nginya iturwa cia ikĩro cia igũrũ thirikari-inĩ, makiuga bũrũri nĩ ũthiĩte ũgĩkũraga na ikĩro cia atumia ũtongoria-inĩ nĩ ibatiĩ kwambatĩra. Ngĩribotera Inooro TV, Geto Wangari Maria wa Mũigana. Andũ ethĩ 1,500 nĩo mekũgunĩka na mĩeke ya mawĩra mũbango-inĩ wa KAZI MTAANI mwena wa Gatanga kaunti-inĩ ya Murang'a. Arĩa magunĩkĩte na mĩeke ĩno merĩgĩrĩirwo gũtheria mataũni ma matũra matiganĩte ma gĩcigo gĩkĩ kĩa ũmbunge ta ũrĩa Victor Kĩnuthia aratarĩria. Taũni-inĩ ya Kĩhumbu-inĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatanga nĩkuo tabarĩra ĩno ya KAZI MTAANI ĩrugũrĩirio nĩ mũmbunge Ndwati Ngũgĩ hamwe na maabitha wathani wa matũra. Kũringana na mũmbunge wa Gatanga, andũ ethĩ 1,500 kuma matũra matiganĩte nĩo megũteithĩka na tabarĩra ĩno ĩrĩa kwamba gũtwarithio kwa ihinda rĩa mĩeri 3. Ndakĩmahoya na wanake aitũ maheo wĩra metĩkĩre kũruta, tondũ hau kabere andũ nĩ makoretwo makĩheo mawĩra, ũgakora ngurubu ya anake ikarĩte thĩ, maheo wĩra thirikari igakorwo arĩha mbeca na wĩra ndũrarutwo. No kũringana na ũrĩa twaria nao nĩ metĩkĩra nĩ makorwo makĩruta mawĩra, na ndakĩmũria na gĩtĩo mbeca iria makorwo makĩrĩhwo mũndũ akaiga gacunjĩ kanini, tondũ mbeca icio no ihote kũmũteithia thikũ cia hau kabere. Maabitha wathani wa matũra makĩgathĩrĩria tabarĩra ĩno maugĩte nĩ gũteithia harĩ gũtheria mataũni na matũra na arĩa mekuona mawĩra mone mbeca. Nĩ wega tũrigĩrĩrie mbeũ njĩthĩ tuĩke vulnerable, ndĩkahũthĩrwo ũru nĩ wanasiasa arĩa mataramendera wega. Rĩu koguo mbeũ njĩthĩ occupied mateithĩrĩrie nĩguo tũteithanie gwĩka projects iria cia public institutions-inĩ nĩguo tuhote gũtheria gũkũ, tuhote gũthondeka mabara, tuhote unclog the culverts, na nyingĩ tuhote nginya gũteithania kũrĩa kwĩna constructions.
aria magunĩkĩte nayo magĩtarĩria gĩkeno kĩao. Ũguo nĩ maraiyũkia mbeũ njĩthĩ na njĩra nene mũno, na ũndũ ũcio nĩ ũndũ mwega na nĩ ũndũ wa kũgocera Ngai, na nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũruta wĩra tondũ thirikari ĩkuuga ũndũ no mũhaka ĩngĩka na gũtirĩ andũ haingĩcanaga, koguo nĩ tũkenete mũno. Nĩ ingiuga nĩ thengio nĩ tondũ nĩ mahota kũ empower ayuthi aitũ arĩa maraingĩrĩire ndawa cia kũrebia, rĩu nĩ megũkorwo me busy oria busy mind matingĩhota kũingĩrana na ndawa cia kũrebia. Ũguo nĩ tũkũhota taithua atumia gũteithia ciana citũ na gũteithĩrĩria athuri aitũ. Twacoka tũrora mwena wa mũhuko mwanake ũyũ nĩ arahota gũkorwo akĩhũnia family, tondũ kazi mtaani nĩ yokire gũkorwo protect mũndũ ũrĩa kana mũndũ ũretwo Casio ũrĩa ũranindĩire. Ngĩribotera Inooro TV kuma Gatanga, kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnothia.